mundu ucio ndakurite wega. Orire thukuru ciregereirwo kuhingurwo kiumia giukite aciari aria mari na arutwo thukuru-ini cia thekondarĩ cia gukomwo college na university gicigo kia ubunge kia Rari ni makenereire kurekererio kwa basari ya muigana wa ciringi mirioni 76 makiuga ni mekwaurwo murigo wa bithi uria makoretwo naguo. Ni tukoretwo na challenges nyingi muno cia marihi ma thukuru na ni turacokeria muheshimiwa witũ ngatho Mburu wa Kahangara ni tondu muthenya wa umuthi ni ukire gutuhe basari na ni gututeithia muno ciana igicoka cukuru next week na turi aciari ni turacokeria thirikari ngatho na tukamihoya especially ithio ciana cia grade 10 maturore mwena wa textbook to tuna challenges nyingi muno ugakora cukuru ina enrollment nene no buku itirakorwo cie nyingi no ni turahope ni meguturorera mwena ucio. Kindu kibata ta githomo muturire wa mundu tondu ni tuona kona andu aria manakorwo mari anene muno kiambiriria kiao ni githomo na kungigakorwo we waciaritwo mucii muinyiririku atia na wina githomo ucoke uthome that is ucio ni undu umwe ni achievement nene muno ni tondu ona ngigakura ugakora uri mundu mugi. Aciari aya maugite ceki ici ciukite ihinda riria riagiriire amu aingi ao makoretwo mahutitio na njira nene ni kwambatira kwa garama ya muturire kuona makoretwo mehocetie mabataro ma family ciao wira-ini wa Shifarua. This bursary is going to help us to push our school fees. It has been good because some of us have been missing classes because of expiry of our lecture cards, but this is going to help us to go on with our class as well. Mwena-ini wao arutwo aria magunikite ni moritie thirikari kurora weru mitaratara ya marihi ma bithi ma university hamwe na kothi cia moko amu aingi ao makoretwo magiikara micii kumana na wagi wa bithi. Marihi me iguru no thirikari eho ya President witu William Ruto ni yageria guturumburia na tukona ati ni turahuthwo ni maundu maritu muno. Githomo kina goro muno na ni kiritu ngi muno tondu ni kwanja ndi mundu wina disability na ndirathomithia ciana ndina mwana wi KCA University mwaka wa kana na ni aremetwo ni guthoma tondu wa kwaga mbeca. Akirekereria basari no mubunge wa Rari Mburu wa Kahangara ni uritie aciari kuigirika hari gutigirira ciana ciao ciarungirira mitugo na migendere mega makiria mahindi-ini maya teknology ikoretwo ikireirwo. Njuge ati ciana citu kuringana thiria turi umuthi ithuĩ mahinda maria twathomaga ri tari mucii gutiari ona radio tiga TV ona radio gutiari no ru umuthi andu ciana icio mena maundu macio mothe na mena thimu githima tina thimu na ni muĩ nginya maundu maria mangionekana thiini wa thimu as much as ni turenderea no kuri ona ugwati mukiru hari ciana citu kuringana na maundu maria meguthi maki expose agwo na no wega kuga atiriri we muciari role yaku ta muciari ndugetikire gucoka na thutha ndugetikire kumiiga thi ndugetikire gwathwo ni mwana twitikire ciana icio ni citu na mangiura tukionaga gwiciria na ithuĩ tukikorwo tukiri handu hatari hega koguo tuendelee kushikilia watoto wetu na ndio waweze kuwa watoto ambao ni waadilifu mambo ya tabia na ndio pia masomo yao wataweza kuyapata vizuri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kimende Rari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.